Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu wetu jioni ya leo Baba yangu. Yes, Lord. Tunakupa sifa kwa maana wewe ni Mungu wetu Yes, Jehova. Father. Wewe ni Mungu mzuri, Mungu wetu. Yes, Father. Tunakupa sifa kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Yes, Lord. Ngai witũ nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha wĩ kĩhoti mũno mũtũũra muoyo. Yes, Father. Twakũgoca, twakwambararia na twakũnenehia mũno Ngai. Twagũtĩĩa hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũnene waku na hinya waku Ngai Ithe witũ. Twakũnenehia tu mũtũũra muoyo. Twagũtũũgĩria tu nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ Ngai. Mũthingu itũ tũgũtũũra tũraga Ngai ũyũ gatũrũme karĩ riri. Ngai ũyũ mwega na mũtheru na mwĩhokeku. Ngai ũyũ mũrũi mbara mũnene nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Mũthingu nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩngĩ mũtũũra muoyo. Nĩtũranyoteire kiugo gĩaku gatũrũme karĩ riri. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ndacokia ngatho mũtũũra muoyo nĩ tondũ nĩtũcoketie rĩngĩ twanĩrĩre ngoga ya kiugo gĩaku gatũrũme. Nĩ tondũ Ngai nĩũtũhete kanya kangĩ twarie ũhoro wa ũnene waku Ngai. Mũthingu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgiria maithori. Kweli wewe ni Mungu wetu, Mungu Baba. Kweli wewe ni Mungu wetu, Mungu Mwana. Kweli wewe ni Mungu wetu, Mungu Roho Mtakatifu Jehova. Tunakupa sifa milele. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili kuabudiwa na mioyo yetu jioni ya leo. Unastahili kuhimidiwa Baba yangu. Unastahili kuinuliwa juu sana Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba yangu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Wewe ni Mungu ambaye uondoaye huzuni na kuleta furaha Baba yangu. Asante Yesu. We give you glory, Jesus. We worship and adore you, O God. It has been 2 weeks, King of all the glory. Turakugosha na tukakuambararia tu Ngai. Tutiroyo ndũtarĩ wa kawaida Ithe witũ. Mũthingu gĩkĩ nĩ kĩama kĩa magegania ũringĩte mũtũũra muoyo. Gĩkĩ nĩ kĩama ũringĩte Ngai mwega na mũtugi. Ngai mũigua-tha, Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe nĩtwacokia ngatho. Wĩ mũtugi, wĩ mũnene tu Ngai. Wĩ mũigua-tha, wĩ kĩhoti tu Jehova. Haleluya, nĩtwagũtĩĩa tu Mwathani. Twakwambararia tũgĩgũtũgagĩria tu. Tũgĩkũnenehagia tu tũkiuga wĩ Ngai. Thank you. Thank you. Thank you. Mwereri wa Theophilus TV. Mwathani agocwo wĩ harĩa ũrĩ. Ngai mwĩhokeku. Nĩtuoka nĩgetha twambararie Ngai witũ. Niĩ njĩtagwo Evangelist George wa Kĩnanda. Yojinenia Kĩnanda nĩ gĩkĩ ũtorĩa ngwĩraga. Ndĩ mũhonoku. Tuoka twĩna thayũ mũingĩ. Nĩ njũĩ warigwo Ndia-Ini Ndiku yoka atĩa hwa-inĩ. Atihĩtĩtie tondũ twĩ wega-inĩ wa Ngai. No changes kidogo. Wewe ũrakĩmenyerete Guthathaiya hamwe na ithuĩ kuma thaa 5 tũrĩkoragwo hwa-inĩ nĩgetha mathaa macio ma kuma thaa 5 tũgakorwo thaa 6 tũgakorwo na metha ya kĩroho na Pastor Monica kũrĩa 44. Nĩ ũndũ ũcio twagĩkwĩra nĩgetha ndũkarigwo nĩ atĩa tondũ ithuothe twĩ thigari cia Ngai tũkorwo roho-inĩ ũmwe tũkenete twendete Ngai tũmwambararie na tũmũkumie. Nĩ ũndũ ũcio ndakwĩinvite wĩ harĩa ũrĩ tũke tũnyitanĩre Ngai twambararie Ngai witũ thĩinĩ wa ibada ĩno ya hwa-inĩ. No ta ũrĩa ngwĩraga kũhetũkĩra Guthathaiya Ngai
Ngai no acenjie mũtũrĩre waku kũhetũkĩra kiugo kĩrĩa gĩtũtongoragia. Ngai no acenjie mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ Ngai ahotanĩire mwĩ Kenya na mwĩ thĩ cia na nja. So tũkworship rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkaribishe pastor tuhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Roho wa Ngai akũmũteithia na nĩgetha wĩ hau nawe Ngai agwĩkĩre hinya ndũgatuĩke tu wa gũtwĩrorera igue nĩ worship wĩ harĩa ũrĩ wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ Ngai agwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũmwambararia Ngai witũ. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Tukuinue Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Tukuinue Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Hakuna mwingine kama wewe. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Tukuinue Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim,
Thank you, Jesus. Twagotea. Twakwambararia. Twaigua wewe Ngai wama. We Ngai kihoti. We Ngai mutugi. We Ngai utwendete. Nidagucokeria ngatho. Nidakwambararia. Ndagwita Adonai. Ndagwita Elohim. Wewe Ngai wama. Ni thank you Jehova. Ni tondu wa mahinda maya ma hwa-ini. Ututindetie muthenya mugima. Ugatuhe mihumu. Ugatumenyerera. Na riu ugatuhe kanya kangi ga gukorwo kigongona-ini giaku, ga gukorwo thiini wa nyumba yaku, o nyumba ino itanetio na ritwa riaku, o guku kuihurirutwo ni wega waku, o guku kwina presence yaku Ngai, ni tondu ni wihaririirie gutwariria, ni wihaririirie guturathima. Hawa muthingu Baba witu, hinya witu, teithio witu, liuriro ritu, our God, our protector, Jehovah God, blessed be thy name. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you, Elohim. I worship you, Adonai. I worship you, Elohim. I worship you, Adonai. Olotogera iguru muno. Urogocwo Ngai wa matu-ini. Ngoro-ini citũ Mwathani, meciria-inĩ maitũ, nĩmĩ-inĩ citũ Jehova, rekereria ũgoco waku, rekereria roho wa rũgoco, rekereria roho wa gũthathaiya, rekereria hinya ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũteithie gũgũthathaiya ũrĩa ũkwenda, tũteithie gũkũhoya ũrĩa ũkwenda. My God and my Father, have your way and take control now. Take the podium, take this praise now. Let your control now in the name of Jesus Christ. Jehovah Ngai, lekerera rĩrĩ rĩothe rĩihũre hinya waku, rĩihũre presence yaku Ngai wa matu-ini. Tũgĩgũthathaiya, tũgĩkũgoca, tũgĩgwĩta Adonai, tũgĩgwĩta Elohim. We munene na we Ngai ũkĩrĩte ngai ciothe. Nĩndakwenyiheria ũkotwarane na ithuĩ tu, ĩtĩkĩra Mũrungu, ĩtĩkĩra tũgũthathaiye, ĩtĩkĩra nĩmĩ ici citũ cikwarĩrie, ĩtĩkĩra Ngai witũ thĩinĩ wa tũnua twitũ gũkorwo na ũgoci waku Ngai. Deep from our heart, let your name alone be hallowed, your name be magnified, your name be glorified, your name be exalted tonight in the name of Jesus Christ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, presence yaku na wega waku ikinyire mwirori na muthikiriria hwa-ini wa umuthi. We watucokereria thiini wa programu ino tuguthathaiye Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya kigongona-ini gia Theophilus Altar, Theophilus Church. Ngumo na ugoci nĩ ciaku Ngai, nĩ mawĩko maku. Ndaguthathaiya na ndagutia. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we say amen. Amen. Karibu sana mshirika witu thiini wa programu ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Ni hwa-ini mwega turathathaiya Ngai. Karibu tuthathaiye Ngai hamwe nawe, na no kuruta ciugo cia kanua gaku, ukamwira tu niagĩrĩire, ukamwĩta na marĩtwa make, ukamũrahĩra maũndũ marĩa gwĩkĩire, ukamwambararia Ngai. Nĩ tondũ mahinda-inĩ mothe rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩa gũtĩo, kuma irathĩro na nginya ithũĩro rĩa riũa. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩa kwambarario, na gũtiramakania maũndũ marĩa watinda ũkĩgerera hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ona gĩkorwo wĩ wĩra-inĩ ũcio ũrutaga na ndũrĩ ũranyitia kĩndũ, ndĩrenda gũkwĩra Ngai witũ nĩ wa gũtĩo, nĩ wa gũkumio, nĩ tondũ nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmĩte agũtindio ũmũthĩ, na nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akũrekereria ũgerere maũndũ marĩa ũragerera. Na we wiki nĩwe wĩna anja, we wiki nĩwe wĩna rwĩmbo rũrĩa gũkũrekereria rwa kũmũinĩra rwa ũhotani. Ngai witũ akũrathime. Tũgũthoma thĩinĩ wa 1 Chronicles chapter 17. 1 Chronicles chapter 17. Maũndũ ma matuko ma tene wa mbere 17, na tuthome kwambia muhari
wa mugwanja na niguthoma 1 Chronicles chapter 17 and from verses 7 hena lugano ruri hau uguo tukuigua rekei thome. Now then, tell my servant David, this is what the Lord Almighty says. I took you from the pasture, from tending the flock, and appointed you ruler over my people Israel. I have been with you wherever you have gone, and I have cut off all your enemies from before you. Now I will make your name like the name of the greatest men on earth, and I will provide a place for my people Israel, and I will plant them so that they can have a home of their own, no longer be disturbed. Wicked people will not oppress them anymore as they did at the beginning, and I have done ever since the time I appointed leaders over my people Israel. I will also subdue all your enemies. I declare to you that the Lord will build a house for you when your days are over and you go to be with your ancestor. I will raise up your offsprings to succeed you, one of your own sons, and I will establish his kingdom. He is the one who will build a house for me, and I will establish his throne forever. I will be his father, and he will be my son. I will never take my love away from him, as I took it away from your predecessor. I will set him over my house and my kingdom forever. His throne will be established forever. Ngai lathima kiugo giaku na utume kigie handu ngoro-ini citu hamwe na mwiroreri ona muthikiriria. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tuseme amen. Uyu ni uhoro wa Daudi, na Daudi haha turona aumite gucokereria the ark of the Lord, akimirehe thiini wa the city of David kuma kuria yakoretwo iri moko-ini ma Afilisti. Na Daudi arikia kuruta wira ucio tukona agithie nyumba gwake akahuruka, na ahurukite hau akanjia gwicokera akeyuria niiri tondu ndi thiini wa nyumba njega njake wega na miti miega ri ya mitarakwa ri, na igongona kana the ark kigongona kia Ngai ndigitiganirie kanyumba-ini ga tenti ri. Undu ucio ni omwega agigia na undu wa gwicokera, akigia na undu wa gwithuthurania thiini wake, na hindi iyo ekaga uguo Ngai akimutumanira agituma ndungata yake ithie yaririe David munabii Nathanieli kana Nathan, kimwe thie wire Daudi, nie ndari nawe kuma o kiambiriria, na nie ndurete ndwaranite nawe, na no nie ndwaranite na Israeli, na ndire ndateta ona ri ati ndiakeirwo handu hega ha guikara. Ndatwaranire na Israeli o kuria makorwo ngakoragwo kuo, na kimwira ni ngoka thiini wa ruciaro rwaku, na ni ngambararia mwana waku, nake ni agatuika wa kunjakira. Nawe ndari hindi agacoka gukorwo wa kuhotwo kana gutorio ona ri taria manakorwo hau mbere yake. Bwana asifiwe. Rugalo rou ni ruthaka na ungirucokera no rugwika maundu mega. No hari rugano rou ndirenda tuone Ngai wiranagira ciiraniro na Ngai ucokaga agacihingia. Bwana asifiwe. Ni tondu turona akiuga atiriri, I have been with you
wherever you have gone. I have cut off your enemies from before you. Now I will make you a name like the name of the greatest man on earth. Nenie dana korwo nawe, kiu ni hakikisho aramuhe. Nenie dana kuhotera thu, na no hakikisho aramuhe. Na ndire ndareka uhotwo ona rekanare, no hakikisho aramuhe. Agacoka akamwirira kiro ati ningatuma uthamaki waku utuike wa gutura mindi na mindi, na ningagutua munene muno thiini wa muhuro wa riua. Hwa-ini wa umuthi ndirenda tuone character imwe yari na Daudi, ati Daudi utuko na muthenya amakagio ni wira wa Ngai uri ungigacira, amakagio ni nyumba ya Ngai uri ingikoro ya gukinyanira, amakagio ni uthamaki wa Ngai uria ungigacira. Bwana asifiwe. Nake hindi aramakio ni utungata wa Ngai agathuthika ngoro, akeyuria ndiraikara nyumba njake wega na kigongona kia Ngai kiri kahema-ini, agathumbuka. Ngai akienda kumwira maya mothe ni nyonaga, no ni atiriri ni ndiragucugurikira. Bwana asifiwe. Ngenda gukwira we mwiroreri na muthikiriria, ona we twi nawe thiini wa program ino ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tugitungata Ngai witu na kumuthathaiya ta Ngai uhingagia ciiraniro, ta Ngai wiranaga ciiraniro na agacihingia, ta Ngai utwaranaga na aria maratwarana nake na ndamarekagia na ndarekaga mahotwo. Ngenda gukwira atiriri, wona wagieka ni uhoro wa Ngai, nake Ngai ni akugieka ni tondu wa mabataro maku. Wethenia ni tondu wa kugacira kwa nyumba ya Ngai, kugacira gwa uthamaki wa Ngai, nake Ngai witu ni ekwihang'ia nigetha we ugacire na maundu maku mothe. Mwathani agocwo. Koguo hwa-ini wa umuthi tuthathaiye Ngai witu, twihang'ie na guthathaiya Ngai na kumumathia na ngoro yothe, tutekumakio ni mathina maria matung'etheire, na tutekumakio kana Ngai witu ni aramenya kana ndaramenya. Ndirenda gukuhakikishira hwa-ini wa umuthi Ngai ni aramenya na Ngai ni aratwarana nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inua mikono yako tunapoendelea na kumuinua Bwana, tugithie na mbere na kumuthathaiya Ngai witu na nyimbo, kimwiraga ni agiriire Ngai na tushanaweza. We Ngai uhiranagira ciiraniro no gacoka gucihingia, twaguthathaiya ni tondu wa ciiraniro ciaku, mutugo waku wa uma na wihokeku kiugo-ini giaku. Twakwira thank you. Thank you Jesus. Atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama
atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Ndio maana nasema unatenda, ndio maana nakuinua, ndio maana nakushukuru, ndio maana nakunyenyekea. Naliita jina lako, jina kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo, jina la Mwokozi, jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Natangaza jina lako ni jina kuu, jina lako la uwezo, jina lako linatenda makuu. Wewe ni mwaminifu kwa matendo yako, wewe ni mwaminifu kwa neno lako, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Ninakuinua, ninakuheshimu, mtakatifu muumba mbingu na nchi, Jehova kimbilio, msaada wa karibu. Wewe unaweza, unatosha, mwenye nguvu zote, mtakatifu, kimbilio na msaada wa karibu, kao letu, Mungu wetu. Nitakwabararia Ngai, nitagotogeria Ngai, nitagocera rĩaku Ngai, ndagũthathaiya ndakunenehia Ngai wa ciĩranĩro. Werĩire Daudi ciĩranĩro no gĩcoka ũgĩcihingia yake ndĩgathengio tawa, na noguo wekire Ngai, ũkĩmwĩra Jehova atĩ mũthamaki, noguo wekire Ngai. Rĩtwa rĩaku ndabararia wanene, mũtheru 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 hwa-inĩ wa ũmũthĩ, mũtheru mũtheru tũtindirie na watũmenyerera, mũtheru mũtheru Ngai wakwa, Ngai wa matu-inĩ, mũtheru mũtũra muoyo, mũrũi mbara mũnene mwene hinya na ũhoti. Ndakwambararia Ngai wa ciĩranĩro, ndakwambararia Ngai ũhingagia ciĩranĩro, ndagũtũgĩria Ngai wa matu-inĩ. Ninalisifu jina lako Bwana, ninalitukuza jina lako Bwana, na kuita Ebeneza, na kuita Yahweh, na kuita Adonai, na kuita kimbilio, na kuita msaada wa karibu, na kuita mtakatifu, jemedari wa vita, mwenye hekima yote, mwenye rehema yote, mwenye neema yote. Kimbilio langu Yahweh, kimbilio langu, msaada wangu, mbamba yangu, na kuinua na kunyenyekea. Ngai wĩogocagwo, ũtũraga ũtũgagĩrio, ũgocagwo igũrũ matu-inĩ nĩ araika na serafi na makerubi na thuri 28. Nyamũ inya ciĩmuoyo nĩ irakũinamĩrĩra gwata gĩkeno, na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũhotaga, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũrũi mbara mũnene,
tutietigithiria kuga uri muhotani, tutietigithiria kuga we Ngai witu, Ngai wa ma. Jehova Ngai wa matu-ini, gicoka giaku kihotanaga uhoti, kiara giaku ni kihonokanagia, mihumo yaku ni yunangaga matharaita mathu. Wewe Ngai utumaga mai marugame heva, ucokagia nyamu imamo-ini ciacio, wikaga maundu ma utugi ma kugegania. Kiugo giaku kihandite matu-ini gitingikinyirika. My God, my Father, ciiraniro ciaku ni ina amina. We Ngai utwaranaga na aria makwihokete, utwiriire ciiriro cia kuhinga, ni gukorwo we mutheru na we muthingu, we mwihokeku kiugo-ini giaku, we mwihokeku Ngai, we mwihokeku Ngai, we mwihokeku Ngai. Somebody raise up your voice unto the Lord, raise up your voice unto the Lord, call upon his holy name. Muthathaiye hwa-ini wa umuthi, ona gukuhe mihumu no undu, ona gikorwo nduri mbia, ona gikorwo maundu maku matina kinyanira uria gutanyite, uyu Ngai ni akuhete mihumu hamwe nani. Ni tumwira thengio Ngai, thengio Ngai, twaguthathaiya ithe witu ri iguru muno, baba witu na muriithi mwega, kihoti wa maundu mothe, utuhonagia mirimo yothe, ugatugitira, ugatuhitha. Wewe Ngai wiki wa kugegania, we wiki niwe uturaga muoyo. Ngai ingĩ ciothe nĩ scarecrow, Ngai ingĩ ciothe nĩ mĩcongo nĩ mĩhiano, no we wiki niwe wama, we wiki niwe mwene muoyo, we wiki niwe mũhonokania. Nĩ ndagũthathaiya, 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 ndakwambararia, ndagũtũgĩria, ndakwĩnyihĩria. Blessed be thy name, blessed be thy name Yahweh, blessed be thy name Adonai, blessed be thy name King of glory, blessed be thy name. I bless you, I worship you, I worship you Adonai, I worship you for your faithfulness, for your goodness, for your love and care. Tuendelee kumuinua Bwana kwa sauti zetu, kwa nyimbo. Tumuinue Bwana, tumuinue Bwana. Thathaiya Ngai, thathaiya Ngai. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you, thank you. No
jinsi wewe
kwamba anaweza. Ndio wabirane na igoro nitwagukumia Ngai twathegerera mbere-inĩ yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ twendie-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũkumia gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe wĩ hinya wa gũkĩra ngai cia thĩ ĩno Baba. We worship you Father. Twathegerera mbere-inĩ yaku. No one like you Father. Tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe. Mioyo yetu inakuinua, nafsi zetu zinakuinua, pamoja na wanakuinua mtazamaji wetu wa jioni ya leo. Endelea kumwambia Mungu unajua ya kwamba anaweza. Endelea kumwambia unajua anaishi. Endelea kumwambia unajua anaweza kutatua hayo mambo. Yeye aliumba mbingu na nchi, mwema, mwenye nguvu. Pokea sifa Jehova. Tuko mbele zako. Mioyo yetu na ikuimbie kwa ajili ya uwezo wako. Thank you Father. Thank you. Pokea sifa. We worship you Father. We worship you Father. We give you glory Lord. Nena na huyu Bwana. Nena na moyo wa huyu Bwana. Tunajua ya kwamba unaweza. Roho zetu zinakuinua. Niomba tuimbe huu wimbo tena. Mahali ulipo, endelea kumwambia Mungu unajua ya kwamba anaweza mambo yote. Yeye aliumba mbingu na nchi. Usije ukaona mambo ambayo yako mbele zako. Mungu anaweza kutatua hiyo hali mpendo unapitia jioni ya leo. Anaweza wa kukuponya jioni ya leo. Ana uwezo wa kukusimamisha tena. Ana uwezo wa kukupa hilo jibu unalohitaji. Tunapoimba huu wimbo, Don't
ningeomba uombe hao wapendwa. Kuna watu wanapitia maisha magumu. Kuna watu, lakini kupitia wimbo unaoimba ya kwamba tutamwimbia Jehova, tumwimbie Mungu wetu licha ya hali zote. Ambia Mungu awasaidie, awatendee, awakumbuke tena. Ni mwema. Kinywa chetu tumeifungua jioni hii leo, tunakuambia maneno hayo. Yes, Father. Wewe umekuwa mkuu kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Yes, Father. Umekuwa mkuu kwenye familia zetu, kwenye watoto wetu, hata kwenye wake wetu. Yes, Lord. Umekuwa mkuu kwenye nchi yetu ya Kenya, Baba yangu. Jesus. Pokea sifa na utukufu Baba. Pokea Baba. Jesus. Tunakuinua mwenye enzi. Roho zetu zinakuimbia usiku wa leo. Roho zetu zinakuinua usiku wa leo, kwa ajili wewe mkuu zaidi ya wakuu wote. Yesu, mioyo yetu tunakuinua usiku wa leo kwa ajili ya wema wako. Tunakupa sifa na utukufu, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Usiku wa leo moyo wangu unaweza ukakuinua na ukakuimbia wewe, kwa ajili ya ukuu wako. Umekuwa pamoja nami usiku wote, kwa ajili ya ukuu wote umekuwa pamoja nami. Mioyo yetu inakuinua usiku wa leo. Tunakuinua Baba yetu. Mioyo yetu inakuheshimu usiku wa leo. Tunakuinua Baba. Mioyo yetu inakupa sifa na utukufu jioni ya leo. Yes, Lord. Mioyo yetu inakuinua usiku wa leo. Mioyo yetu inakuinamia usiku na mchana, wewe mkuu Baba wetu. Yes, Lord. Mioyo yetu inakuinua usiku wa leo. Yes, Father. Kama wazee wale 24 wanainama usiku na mchana kusema wewe ndiye mkuu. Mioyo yetu tunainama usiku wa leo kusema wewe ni mkuu. Yes, Father. Tunakuambia wewe ni mkuu ndani ya mioyo yetu. Tunakuambia wewe ni mkuu ndani ya familia zetu. Tunakuambia wewe ni mkuu kwenye nyumba yako. Wewe ni mkuu kwenye mioyo ambayo imefika mwisho usiku wa leo. Wewe ni mkuu kwenye mioyo ambayo imefika mwisho usiku wa leo. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa Baba. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima. Pokea Jehova. Pokea sifa na heshima. Pokea Baba yangu. Pokea sifa na heshima. Pokea Mungu wetu. Mahali ambapo tumefika si nguvu zetu, si uelevu wetu,
si masomo yetu Baba yangu, si kukuwa na mikono ya biashara, si kukuwa na fedha kwenye mikono yetu. Ni wema wako umekuwa pamoja nasi. Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe tu. Ni ulinzi wako umewachilia kwenye mioyo yetu. Ni upendo wako umewachilia kwenye mioyo yetu. Ni nguvu zako umeziwachilia kwenye mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu usiku wa leo. Pokea Jehova. Mahali ambapo mioyo yetu ilikuwa imefika, pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Pokea Jehova. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Takuwa uhai usiku wa leo ni si jambo la kawaida. Kuona usiku wa leo ama jioni ya leo si jambo la kawaida. Si kama jambo la kawaida kwenye mioyo yetu. Ni wewe Bwana. Kuwa tuko hai siku hii ya leo. Kuwa tuko mahali hapa tunainua jina lako si jambo la kawaida. Mungu wetu. Tunakuinua Bwana. Twagutia Ngai. Twakwenyiheria mutura muoyo. Ona ngoro ici mutura muoyo cikinyete mwisho Ngai. Ngoro ici cikinyete mwisho waine wa muthi Ngai mutura muoyo. Uromaririkana Ngai. Uromaririkana mutura muoyo. Uromaririkana mutura muoyo. Twagutia Ngai. Wewe udhagathaga metha ukimenyaga ari meho mutura muoyo. Iri metha ya uru, iri metha ya gikeno mutura muoyo. Ngoro ici iria cikinyete waini wa muthi mutura muoyo. Ona ngoro ciragerera maundu maritu atia mutura muoyo waini wa muthi. Tucietirie tu hinya waku magegania Ngai. Twameterie tu hinya waku mutura muoyo. Twameterie tu araika aku mutura muoyo mutwaranage hamwe nao. Amukira kumunogoci Ngai. Nitwagutia Ngai. Twakwenyiheria mutura muoyo. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Tumagai. Waine wa moyo Ngai. Nema. Tukuire Ngai we. Wow.
Tũgũthaithagia Ngai. Wee wa ma, wee wa ma, Ngai wee wa ma. Tũgũtĩa Ngai. Wee wa ma, wee wa ma, Mutheru, mutheru, Ngai wee, mutheru, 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 Ngai wee, mutheru. Tũgũtĩa Ngai mutheru, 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 Ngai wee, mutheru. Wĩ mutheru mũthamaki, mutheru, mutheru, Ngai wee, mutheru. Wee wa ma, wee wa ma, wee wa ma, Ngai wee wa ma, wee wa ma, wee wa ma, Ngai wee wa
wako wabererio wa emeno ya gatoka na wama mumenyera liporeidi ya wanyumba ya kuwe wama moroi bara muna na we wama roga bara noka hota na gai woi Jehova motora moyo woi Jehova wewe matu. Yes, Father. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Mwambie mahali ulipo, muinue Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu wewe tu Bwana. Mwambie tena ukimaanisha, ninapenda ni kuabudu. Umuinue Mungu wako mahali ulipo, tamanio lako siku zote, ni kuabudu Bwana. Nikuelewe, nikufahamu, nikuinue, nikuelewe, nikuabudu, mahali ulipo, mwambie Jehova, tamanio lako jioni ya leo ni upendeze, umuinue tamanio moyo wako, umuinue. Akikutendea utamtukuza, utampendeza. Mwambie tena, Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana.
ndani yako. Mwambie akikutendea hilo jambo, utamfanyia nini? Utamtumikia siku zote. Ungetaka kumfahamu zaidi kupitia neno lake. Tuko mbele zako jioni ya leo. Tungetaka Bwana kukujua zaidi, tukupendeze Bwana. Wacha matendo yetu ya kupendeze Baba yetu. Wacha Bwana tukufahamu, tufunze kupitia Roho wako. Umeweka wapendwa wengi huru jioni ya leo. Maisha yao umeyaweka huru Bwana. Maisha yetu mikononi mwako Jehova Adonai. Tunakuinua, tunafahamu ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Eti juu sana kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Mwambie tena, kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu. Wewe ni kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako. Umetukuka, umeinuliwa wewe vizazi hadi vizazi. Kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Hakuna mwingine. Kazi zako zaonyesha Baba ukuu wako. Wewe umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe
nikitazama matendo yako, wewe yadhihirika machoni mwangu. Ni wewe tu Bwana, watu wako waonyesha ukuu wako. Wewe umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako, wewe yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, ubaji wako waonyesha ukuu wako. Wewe umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Kweli wewe umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Tunakuimbia sisi wanadamu Bwana, tukisema kiti juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Jesus, thank you Father. Oguo niguo tuiga Ngai witu ati we mindi na mindi Jehova uturaga uikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumaga na thutha. Jehova Ngai ndũhithaga ndungata ciaku ndundu, we uturaga na ũkaru waku, uturaga na wĩhokeku waku. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twacokia ngatho, kiugaga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai witũ, Ngai wa kwĩhokeka, Ngai wa kwĩhokwo, mũrĩithi mwega, ngo itũ na hinya witũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩgitio witũ. Our God of vindication, our God of restoration, our God of restitution, our God of hope. We thank you tonight. We thank you. We thank you. We thank you, Father. We thank you, Elohim. We thank you, Adonai. We thank you, Father. We thank you, Jehovah Jireh. We thank you, Lord. We thank you, King of glory. We thank you, Lord. We thank you who changes not. We thank you, Lord. We thank you. We thank you, Lord. We thank you for your word. Twagutea tondu wa uria wewe Ngai. Muigwatha mutugi, mutureithia, mutumenyereri, mutuhithi, mututeteri, mutwaririria, mutuinamuri. Ngai witu, hinya witu, riorero ritu, mwene mihumu. Ndaguthathaiya. Thank you. Thank you because of whole day. Thank you because of this evening. Thank you for your loving care. Ni thengio Ngai. Ni thengio Mũrungu. Ni thengio Jehova. Maritwa mothe manene, mathaka, magemu,
ni maku Ngai. Tunakuita Adonai, tunakuita El Shaddai, tunakuita Elohim, tunakuita King of Glory, mighty man of war, a God who never fails. You are faithful and worthy. You are merciful and gracious, loving Father, our daily bread, our provider, our satisfier, the King of Kings, Rock of our salvation, Master of our life, our Maker, Decem God, the circumventing power, the penetrating power, our God, our shield. You never fail. I thank you. I thank you. I thank you. I thank you, Jesus. I thank you for the work of the cross. I thank you. I give you praise. Thank you, utuku wa umuthi. Gututidia na gutumenyerera. Gutuhe mihumu. Gutuhe kanya ga guthathaiya. Ti tondu wa guthera na kwagirira Ngai. Tha ciaku tu, no tha ciaku ciatuma tukorwo muoyo. No tha ciaku ciatuma tuguthathaiye tugutungate. Yukia ngumo na ugoci. Ndambararia uhonokio. Gikombe kia uhonokio. Ndagoca ritwa riaku. Ndagutia. Thank you Ngai ni tondu wa mwiroreri muthikiriria. Ni ndagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa wira mwega warikia kurutira ngoro citu, meciria maitu, destiny citu. Ni thengio ni tondu wi mwega, wi mutheru na wi mutugi. Gocio waku na riri ndacikinyia miena yothe yumaga ruhuho Jehova. Kwa uria wothe witikitie ritwa ria Jesu Kristo, kwa uria wothe utite Ngai wa Israeli, Ngai uyu uheanaga cierigiriro na akahingia cierigiriro. Ngai wa Daudi ni ndagutia, ndakugoca, ndagutua Ngai wakwa, tondu ni urahingiria cieraniro, na ni urahingia cieraniro cia mwiroreri na muthikiriria. Ni urahingia cieraniro cia kigongona giaku gia Theophilus. Ni urahingia cieraniro cia kanitha waku. Ndagutia, ndagukumia, ndakuinamirira. Ndauga we wi Ngai mutheru na wi mutugi Ngai. Ritwa riaku ritũre rigocagwo. Rugoco rwaku ruihũre tũnua-inĩ twitu hĩndĩ ciothe na mĩndĩ na mĩndĩ. Thĩinĩ wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Tupigie Yesu wetu makofi. Mwiroreri na muthikiriria ni twatua kurikiriria ibada itu ya mahinda maya. Nguhanda over kuri Kamau nigetha tuthie tukirikagia na Ngai witu rekei atigwo Ngai. Ni njitagwo Pastor David Mwai. Ngai witu akurathime. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ngatho nyingi guthii na mbere ni guthathaiya Ngai. Hau tukinyite tugukunda tumai no tugucokereria nigetha tuthii na mbere na guthathaiya. Amen. God bless you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene
ire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwende hokera Theophilus TV, MURATA
wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. We'll
waku Ngai wakwa o muthingu ona makombe moko na ihuokania cia tukora Ngai twirireirie kwihitha thakame-inĩ yaku mũtũũra muoyo twirireirie kwihitha o hitho-inĩ waku Ngai wakwa na ihuokania cingĩũka citwerekeire o mũthingu hwa-ini ũyũ twirireirie kwihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai wakwa ndagũthaitha tu tũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kwĩhitha thakame-inĩ yaku Ngai hwa-ini ndagũtĩĩa gatarũme karĩ riri gĩkombararagia ngĩgũthathayagia nĩ ũndũ wa ũkaru waku Ngai wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Jehova tũkwĩhitha thakame-inĩ yaku hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ andũ aku megiritanĩtie nawe Ngai wakwa kanitha waku wegiritanĩtie nawe o mũthingu tũkwĩrĩra tũkwĩhitha ũhitho-inĩ waku mũtũũra muoyo tũkwĩhitha thakame-inĩ yaku gatarũme karĩ riri nĩguo njamo cia mũcukani citigatũone wa mũthingu tũkwĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru wa mũthingu tũkwĩhitha thakame-inĩ yaku Ngai no hena ũhurũko na thayũ ũhurũko wa magegania Ngai wakwa hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo twĩhitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo twĩhitha thakame-inĩ yaku gatarũme karĩ riri Ngai wakwa ndĩragũtĩĩa ndakwambararia ngĩkwĩnyiihagĩria tu ngĩgũtũgagĩria tu Jehova mũtũũra muoyo ngoro citũ nĩ ikũnyoteire mũno mũthingu tũkũnyoteire mũno gatarũme karĩ riri Ngai wakwa Ngai nĩndagũtĩĩa Ngai nĩndakwambararia tu Ngai nĩndagũthathaiya ũtukũ ũyũ gatarũme ketha Ngai wakwa ndagũtĩĩa tu ngĩkũnenehagia ngĩhoya tũhithe ũhitho-inĩ waku Ngai tũhithe ũhitho-inĩ waku mũtũũra muoyo ngĩcokia ngatho cihũrĩte ngoro-inĩ citũ Ngai wakwa nĩndĩraririkana mũtũũra muoyo maithori ndagwĩtĩire ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ngĩkwĩra rĩrĩa ũgatũma kĩgongona gĩaku gĩcokie ũtheri Ngai ngagũtĩĩra wa mũthingu twendie-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya gatarũme getha Ngai wakwa twĩ Theophilus Ngai mũtũũra muoyo worship team gatarũme ga riri Ngai wakwa ngoro citũ nĩ irathinĩkanĩtio nĩ mũcukani no rĩu nĩwe tũrora tũgĩkũmbararagia no rĩu nĩwe tũratũgeria tu Ngai twararire nginya ngĩmakĩremwo nĩ atĩa Jehova no rĩu ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩra magĩkeno Ngai na mahoya macokie mũtũũra muoyo na mahoya macokie gatarũme karĩ riri tũkwĩhitha hitho-inĩ waku tondũ nĩtũrĩkĩtie kuona Ngai hena ũhurũko Mwathani kuona rĩu nĩtũhurũkĩte tũgũtũũra twĩhithĩtie ũhitho-inĩ waku Ngai twehithirie ũhitho-inĩ waku no na rĩu tũrĩ ũhitho-inĩ waku Ngai thakame-inĩ ya Jesu tũgĩkwĩra nĩngwenda gũkuona Ngai ngĩkwĩra nĩngwenda gũkũigua Ngai
kwambararia mutoro muoyo. Yesu. Ona ngutia tu Jehova. Wena ng'ima gũtionekire Ngai wakwa mutoro muoyo. Wai Jehova nĩndagũcokeria ngatho Ngai. Wai mutoro muoyo gatũrũmĩka rĩrĩ. Jehova ndagũtĩa tu hwa-inĩ ũyũ. Nakwambararia tu ũtateagĩra andũ aku mothe. Wai Jehova. Wai Jehova Ngai mutoro muoyo. Ngai wakwa kĩhumo gĩa thayũ Jehova. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. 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 Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. You are the mighty God, the Most High Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the Lord I know. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. You are the mighty God, the Lord Thy Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the Most High Lord. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Haleluya. Tunasema haleluya. Tunasema haleluya usiku wa leo. Tunasema haleluya kwa ukombozi wako. Tunasema haleluya kwa mkono wako. For your mighty hand has given you victory. For your light hand has given you victory. For your light hand has given you victory. We sing hallelujah. We sing hallelujah to thee. We sing hallelujah to the God Almighty, owing to your power and grace. We sing hallelujah, owing to the victory you give. We sing hallelujah tonight,
We sing hallelujah. Tulainele tokoiga hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Motokweli modala faine. Motolo eleli. Motoria wake gogona gyaku. Tunasema hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah mwenye nguvu. Mwenye uwezo. Yesu Kristo. Jina lililo juu ya majina yote. Tunasema hallelujah. Hallelujah. Umetukuka. Umetukuka Yesu. Umetukuka. Ewe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ili utukomboe, ili utuokoe, uliyetulipia deni ya dhambi. Tunakwambia hallelujah. Hallelujah. In the midst of the storm, tunasema hallelujah. In the midst of the storm, tunasema hallelujah. In the midst of the battles, tunasema hallelujah. In the midst of all battles, tunasema hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah the victor. Hallelujah the conqueror. Hallelujah mighty in battle. Hallelujah. You are faithful. You are faithful. Jesus, you are the winner. Jesus, you are victorious. Tunakwambia hallelujah. Hallelujah Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You are the breaker of the chains. You are the breaker of the chains. The chains are falling owing to your power, owing to your greatness, owing to your goodness. The chains has fallen. The chains has fallen by your divine intervention in our situation and circumstance. We declare you a winner. Tunasema hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Somebody raise up your voice unto the Lord. Declare there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power mighty to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Declare the chains are falling, the chains are falling, the chains are falling. There is the feeling of the chains falling. The chains are falling in the altar of Jehovah. The chains are falling. The chains are falling by the power in the blood of Jesus. In the blood of Jesus. Thank you in the name of Jesus. Oh, shokeria Jesu Kristo gado. Shokeria mwana wa Ngai gado. Oyo weruteire gukua na undu wa thakame yake. Menyororo wegetuikaga. Menyororo ya mehia. Biti ciothe cia mucukani igituikaga. There is the falling of the chain to those who believe in the name, to those who believe in the blood. There is falling of chains. Hey, there is falling of chain tonight. There is falling of chains tonight. Kuna kuvunjika kwa minyororo. Kuna kuvunjika kwa minyororo. The chains are falling. The chains are falling tonight. The chains are falling. Somebody's chains are falling. Remakatayanda. Hey. Rebabo shekete mayando. We give God glory. We give all the glory to Jesus.
voice. Jesus. Give all the glory to Jesus. Declare the name of Jesus. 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 Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other name. We lift you up. We lift you up. We lift you up. We lift you up, Jesus. We lift you up, Jesus. We lift you up, Jesus. Mighty man of war. Adonai. Mighty man of war. Our banner. Our refuge. Tonight you are our refuge. The Rock of Ages. The Rock of Ages. The Rock of Ages. Rock of Ages. Who is the Rock of Ages? Rock of Ages. Jesus. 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 Our Rock of Ages. Our Rock of Ages. Our daily blood. Our daily blood. We call you our daily blood. I call you my daily blood. My daily blood. Jesus. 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 My daily blood. You are the strong deliverer. My strong deliverer. My strong deliverer. My strong deliverer. Some call him strong deliverer. Strong deliverer. Strong deliverer. Jesus, strong deliverer. Jesus, my strong deliverer. Jesus, my strong deliverer. I bless your name. I bless your name. I bless your name. I bless your name. To break every chain. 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 Break every chain. To break every chain. To break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain. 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 There is power in your name, Lord. We give you glory, Lord, because you are mighty and you are powerful, Lord. No one like you, my God. We adore your name because you are mighty. You are the most high God. You are the Lord that we know, Father. You are able, Father. You have started with our lives, my God. You have break every demon's power, my God. Tunakuinua Mungu wetu. Haleluya, amen. Baba yetu ni yako. Tunakutukuza mwenye nguvu, mwenye uwezo. Asante kwa mambo ambayo umetenda jioni ya leo. Asante kwa huyu umemweka huru jioni ya leo, Baba yetu. Tunakuinua maana wewe ni wa ajabu. Pokea sifa na utukufu, Baba yetu. Umetupa kipindi cha kukuabudu. Umenena nasi Mungu wetu. Umeshuka Baba, tumesikia uwepo wako. Tunakuinua, tunakutukuza Baba yetu. Endelea kutenda miujiza Baba yetu. Asante kwa hii nafasi Baba yetu. Tunakuinua na tunakushukuru Mungu mwenye uwezo. Thegio Ngai witu ni watu igwira tha Ngai. Twagutia na twakwenyiheria muthamaki mwega. Thegio ni mahinda mau Ngai wa matu-ini.
wagomithania ndungata ici ciothe Ngai iria ciuma thĩinĩ wa mitandao na kanitha waku Ngai wa matu-inĩ, ona timu ĩrĩa yothe Ngai ya Ndia-Ini Ndiku yothe ya kwambararia Ngai ndũkamariganĩrwo Ngai wa matu-inĩ. Thengiũ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ mĩnyoro watuanga, nĩ kũrĩ andũ atuĩra mĩnyoro ya maruo, nĩ kũrĩ andũ atuĩra mĩnyoro ya maithori Ngai witũ. Thengiũ nĩ hinya waku Mwathani, nĩ tũkuonete ta kanitha waku, nĩ tũkuonete wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, rĩrĩa rĩothe twanoka ha gũkwambararia Ngai ndũrwatũtiganĩria. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, tunakuinua na tunakushukuru, maana wewe ni mfalme wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, twaitha ũtungata ũcio Ngai thakame-inĩ yaku, ndũkareke shetani atuone Mwathani, maroho marĩa moka kũ revenge nĩmo twakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ nĩ aya manyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũrĩa guothe marĩ o mahotanĩre Ngai, kũrĩa merirĩirio mahingĩrie tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengiũ Jehova Ngai, nĩ aciaritwo akĩroho kĩgongona gĩkĩ Ngai, mekega na mahotanĩre Ngai. Bariki na wainue Mungu wetu, waneemeshe Baba, na kanisa lote la Theophilus uinue zaidi na zaidi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Baba itũũri igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩgwo, thamaki waku nĩũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga igũrũ. Tũũmũthĩ rũciinĩ ũtũigana na ũtũonere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩtwagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Wow. Twacokia Ngai ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa twambirie kana rĩrĩa twambirie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ on Monday, tũmũhoire twarane hamwe na ithuĩ na nĩguo eka kũmũno gocirwo mũcokerera. Twacokia ngatho kũrĩ we uma hamwe na ithuĩ kũgerera thĩinĩ wa Facebook, YouTube na television. Twacokia ngatho mũno na Ngai wa muoyo aromũrathima inyuĩ mũkoragwo mwĩ hau mwĩ wĩra-inĩ, nĩ kũinũka mũrainũka, mwĩ mbathi-inĩ, mwĩ matatu-inĩ. So thank you so much. Tutioyaga irĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo twĩna andũ tũrathathaia hamwe nao. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ tuma hamwe na Pastor Moi thĩinĩ wa kiugo. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku. Tuma hamwe na Sister Nyambu. Thank you so much thĩinĩ wa intercessoring. Thank you. Tuma hamwe na Kamau thĩinĩ wa backup. Thank you so much. God bless you. Tuma hamwe na Shiro. Thank you so much. Ali Sorolist. Thank you. Tuma hamwe na Evangelist George wa Canada. Thank you so much. God bless you. Na tuma hamwe na Jatha thĩinĩ wa drums. Ngai wa muoyo aromũrathima inyuĩ mwatũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na kana ũndũ ũyũ ũhingie mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa producer tuma hamwe na Paul na Kush. Thank you so much. Thĩinĩ wa camera operator tuma hamwe na Gi na Kevin. Thank you so much kũrĩ inyuĩ tumanyitana hamwe na inyuĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Tukacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai enda na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega, na mũririkane tũrĩcemanagia kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Twakorwo hakorwo na change hanini nigetha tugithongere our Pastor Monica na ketumuhe nafasi hanini. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti a wĩra nĩ hanini, nĩ gũtwĩragwo na nĩkĩo kiugo kiugaga. So tũrĩcemanagia kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Tũrĩ na timu ĩno ya gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya. God bless you. God bless you. Shalom. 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 Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, ninamjua aliye